Angĩkorwo no kũhoteke ũhoro ũyũ ume o kiumia gĩkĩ, niĩ mũngererie, niĩ njĩrwo ũrĩa kũrĩ na nĩgetha ngoro yakwa ĩhorere. Tondũ niĩ ndirarigwo ngwĩka atĩa, ngũtũra atĩa, ta rĩu atumia aya twĩnao haha ĩ, mũndũ ekũinũka gwake, niĩ mandige ndĩ o iki ũguo. Ũyũ oĩkaine ta Nancy Mungai kuma itũra rĩa Pundamilia, Makuyu, kaũntĩ ya Murang'a, na ũrĩa rĩu kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtatũ akoretwo agĩetha mũirĩtu wake na ũrĩa ũĩkaine ta Lucy wa Maitha, ũrĩa worire tarĩki 16 Januari mwaka ũyũ arĩ icera rĩa kĩwĩra-inĩ kũrĩa mathiĩte na boss wake mwena wa Embu. No ĩndĩ Lucy ndaigana gũkorwo akĩonekana. Relationship yake na rĩu ũyũ areta boss ĩkoretwo ĩhana atĩa? Kĩndũ mweri wa 10 nĩ although ndiraririkana kana nĩ thimũ kana nĩ kwaria live, nĩ anjĩrire atĩ mwanake ũcio matiraiguithania kĩwĩra tondũ he mbeca irorĩte na atuĩke nĩ ekũrĩha, mwanake nĩ ekũrĩha mbeca. Rĩu erwo ũguo ĩ, agĩtuĩka rĩu ndaroka wĩra, ndaroka obici, rĩu ũcio nĩwe ũra manage maũndũ mothe ma obici. Kwa ihinda rĩa mĩeri ĩyo ĩtatũ, Gĩkũyũ Flavour Media tũkoretwo tũgĩtwarana na rũgano rũrũ kũrĩa tũcerete maita merĩ na rĩa mũico rĩrĩa twathiĩte, Nancy Mungai akorirwo agĩtũtarĩria nĩarĩkirie gũkorwo agĩgĩthiĩ gwĩkwo test nĩgetha DNA ĩkorwo ĩgĩkwo. DNA ĩrĩa gwatuĩkire ĩgwĩkwo thutha wa mwĩrĩ wa mũtumia gũkorwo ũkĩonekana rũĩ-inĩ rwa Thagana. No ĩndĩ mwĩrĩ ũyũ wakoretwo ũtinangĩtio nuthu na ũkarutwo nginya nyama na ngothi ũndũ atangĩahotire gũkũrana kana hihi nĩ mwana wake. Makĩrwo kwĩna mwĩrĩ ũrarutirwo rũĩ rwa Sagana wĩna wĩna ĩtagwo bag. Rĩu nĩguo moire ikinya Saturday magĩthiĩ kuo. Mathiĩ Embu mocarĩ rĩ, magĩthiĩ makĩũkora. Maũkora nĩ mahũrire thimũ kwĩ Friday hwainĩ makĩnjũria mũirĩtu wakwa arohetwo njuĩrĩ atĩa. Ngĩkĩmera arĩ na ciĩtagwo dread cia brown. Maima kũu ũrĩa manjĩrire rĩ, nĩ mokire Sagana rũĩ magĩkorera njuĩrĩ icio, njuĩrĩ ciĩ hau makĩoya. Mwĩroreri ndeto ya kĩeha nĩ atĩ thutha wa DNA test gwĩkwo, hwaĩ wa ira, Nancy Mungai nĩ arakorirwo akĩhũrĩrwo thimũ na gũtarĩrio atĩ mwĩrĩ ũrĩa wonekanire ũtetwo rũĩ-inĩ rwa Thagana, ũcio nĩ mwana wake. Riboti ĩrokire ira mweri 21 thinacara cia hwaĩ nĩguo ndĩrahũrĩirwo thimũ, ndĩrerwo nĩ mũnene wa DCI ya Thĩka ũrĩa njũĩ niĩ, na nĩwe wacurĩkaga na ũhoro ũcio, aranjĩra riboti nĩ yũkire na mwĩrĩ ũrĩa nĩ wa mũirĩtu waku. Ĩ hihi rĩu gũthiĩte atĩa? Nĩ tũcokete kuo rĩngĩ mũthenya wa ũmũthĩ o tũkĩaranĩria na Nancy Mungai agĩtũtarĩria hihi rĩu mĩbango ĩrĩa ĩkĩrĩ ho kuona rĩu no nginya makorwo makĩambĩrĩria mĩbango ya mathiko. Na ũndũ ũngĩ nĩ atĩ bosi ũyũ marĩ nake nĩ arĩkĩtie gũkorwo agĩikio ngono nĩ maabithaa nĩgetha hihi akorwo agĩkĩandĩkĩrwo thitango ya kũragana. Nyitanĩra na niĩ, niĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a. Mwĩroreri ta ũguo ngũkwĩrĩte nĩ twacera gũkũ Makũyũ na gũkũ nĩ mũciĩ kwa mũirĩtu ũgwĩtwo Lucy wa Maitha, mũirĩtu ũrĩa tũkoretwo tũgĩetha ihinda iraihu mũno kuma rĩrĩa twokire gũkũ rĩa mbere ngwĩciria Nyarari nĩ kĩndũ ta mweri ũmwe mũhĩtũku kana koguo nĩ kĩndũ hakuhĩ mĩeri ĩrĩ na rĩu nĩ tũgĩgĩũka o rĩngĩ kĩndũ ta wiki 2 hĩtũku na rĩu nĩ tuoka rĩngĩ na mwĩroreri nĩ ngũkwĩrĩte angĩkorwo ndũrĩ ũramenya rũgano rũrũ wega nĩ tũgũkũ update o kahora tũgĩthiaga na mbere. Mũndũ ũgwĩtwo Lucy wa Maitha mathiĩte wĩra kũrĩa mwena wa Embu na mwanake wamwandĩkĩte wĩra kana boss wake na mathiĩ CCTV nĩ cionanirie atĩ nĩ maingĩrire hoteli ĩmwe mwena wa Embu makĩrugithia irio na magĩcoka makĩrĩa magĩcoka makiuma. Mauma kũringana na mwanake ũrĩa wahete Lucy wĩra, mwanake nĩ augire atĩ atĩ mokire na Lucy nginya Thĩka, akĩmũiga Thĩka, Lucy akĩingĩra ngari ĩngĩ, ũguo nĩguo mwanake augire. No DCI arĩa mambirie ũthuthuria rĩrĩa Lucy orire, maugire thimũ ya Lucy yahoreire mwena wa Thĩka. Mwena wa Embu. Yeah. Thimũ ya Lucy yahoreire mwena wa Embu na mwanake agĩgĩcoka akiuga atĩ tondũ kwarĩ Thursday. Mũthenya wa Friday nĩ marokire wĩra, atĩ Lucy nĩ arokire wĩra. Ndeto iria eh, cironeka ciĩna maheni maingĩ, tondũ angĩkorwo thimũ ya Lucy yahorĩire Embu, na Lucy ndonekanire rĩngĩ, athire wĩra na kĩ? Mburoti kũrĩa Lucy aikaraga, kuma rĩrĩa aumire Thursday, ndonekanire rĩngĩ. Lucy akĩũra na Lucy ndaigana kuoneka rĩngĩ, no kũringana na mwanake augire atĩ mokire ũtukũ akĩiga Lucy handũ handũ ũguo. Ona nĩ augaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩno amũigire rĩ, harĩ andũ mamwetereire hau thutha mamũtũngĩte. Section 2. Hau section 2, ũndũ ũrĩa ũtonekanaga ũkĩ add up nĩ tondũ communication yahanaga atĩa tondũ thimũ yahoreire kũrĩa Embu o thaa ĩmwe cia hwainĩ. Ya mwĩroreri, tũrakũ update tondũ nĩ njũĩ no ũkorwo wagĩte ihinda rĩa gũthiĩ gũcoka video icio cia thutha iria twekire, tondũ tũkĩte gũkũ rĩu rĩrĩ nĩ rita rĩa gatatũ. Na mwanake thutha wa kũheana information ĩyo, ĩrĩa nginya onawe ũtarĩ mũthuthuria nĩwona information ĩyo ndĩra add up, o tũgĩthiaga na mbere na gwetha Lucy, ta ũguo ndakwĩra video-inĩ, he mwĩrĩ wonekanire rũĩ rwa Sagana, na mwĩrĩ ũcio woneka nĩ watwarirwo mocarĩ, mwĩrĩ ũrĩa warutĩtwo nyama mũtwe kũringana na mam, na nĩ agũtwerethera, na mwĩrĩ ũcio ũgĩtinangio na ũgĩikio bag, ũgĩcoka ũgĩikio rũĩ, na mwĩrĩ ũcio waikio rũĩ, nĩ gwakinyire handũ rĩu ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere, mwanake akĩnyitwo, no mwanake anyitwo atwarwo igoti-inĩ rĩ, gũkĩaga ũndũ angĩthitangĩrwo tondũ Lucy ndaroneka, thimũ yake ndĩroneka, na nĩ aheana information kũringana na ũrĩa aheanaga, kũringana na ũrĩa akĩũĩ, information ĩrĩa tũtangĩtĩkania nayo, na mwanake agĩcoka akĩrekererio, no mwanake nĩ athiaga gwĩtĩka igoti-inĩ o tũgĩthiaga na mbere na gwetha Lucy. No ndeto iria citũkinyĩire nĩ atĩ DNA ĩyo, tondũ mam nĩ athire na akĩoywo samples cia DNA, DNA tũkoretwo tũgĩeterera maumĩrĩra ma DNA rĩrĩa twarĩ gũkũ rĩa mũico, no twetagĩrĩra DNA ĩyo na tũgakĩhoya Ngai, tũkauga Ngai, tũkera Ngai ateithie process ĩyo ĩthiĩ na mbere na ihenya, nĩgetha mama akorwo akĩona ngoro yake ĩkĩhurũka, kana agakorwo agatiga gũtangĩka mũno. Na riboti nĩ ĩrakinyire mũthenya wa ira ya results cia DNA. Na mwĩroreri, nĩkĩo rĩu tuoka gũkũ, nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na mam, twarie o kahora, na angĩkorwo he handũ ũtakũnyita, no ngũhoe ũcoke hau thutha video icio twekire, kĩrĩa wiki 2 hĩtũku na ĩyo ĩngĩ ya mweri ũmwe mũhĩtũku kana mĩeri 2, nĩ ũgũkorwo ũgĩ connect rũgano rũrũ ruothe. Nĩguo Nyarari, niĩ njĩtagwo Timo Castro, na tũrĩ na mũruna wakwa ũgwĩtwo Nyarari ya Mũrang'a kuma kũrĩa gwa Kikuyu Flavor Media. No twambe twarie na mam. Mam, geithia mwĩroreri, nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra rũgano rũrũ kuma rĩrĩa twambirie. No nyende ũmũgeithie tũgĩthiaga na mbere. Wĩ mwega mwĩroreri, ha marĩtwa no ũrĩa ndũrĩte njugĩte, njĩtagwo Nancy Mũngai kana nyina wa Lucy ũcio ũrĩkĩtie kũra. Kĩroko kĩega, ndĩ mũhonoku nĩ ũndũ wa Jesũ, nĩ anjĩkĩte maũndũ ma ũtugi, ũhoro wa kũnjarahũra, ndĩra ũndũ ũcio oro ũguo. O toguo njũrĩte njugĩte maita macio merĩ aya mokĩte, nĩ ndamaheire ũira wa ũrĩa mũirĩtu orire kuma date 16 January, na ũrĩa ndanyitire riboti date 18, na ngĩthiĩ Thĩka kwa DCI mweri 21 na tũkĩandĩkithia statement. No thutha ũcio nĩ twacokire gũgĩthio Embu mocarĩ na mwĩrĩ ũkĩonwo kuo, na ngĩreherwo njuĩrĩ Thĩka na ngĩciona, na ngĩona kweli nĩ ciake, no mwĩrĩ ndũngĩamenyekire nĩ wake tondũ ndwarĩ nyama warĩ nacio na ndwarĩ na ngothi, no kanuthu ka mwĩrĩ kuma njohero kwambata haha ngingo-inĩ. Naguo mwĩrĩ ũrĩa ũngĩ warĩ ho nĩ kĩongo, na gĩtiarĩ njuĩrĩ na gĩtiarĩ nyama, no njuĩrĩ tondũ ohetwo dread cia brown ciarĩ hau thĩinĩ, na nĩkĩo ndonaga nĩ tawe ngona ta tiwe. Kũrĩ ndikũririkana date nĩ ĩrĩkũ, 12 February nĩ twathire ngĩoywo sample ya mata na ngĩtwara, tũgĩtwara Thĩka ĩgĩthiĩ Nairobi, na kuma date 12 riboti ĩrokire ira mweri 21 thinacara cia hwaĩ-inĩ, nĩguo ndĩrahũrĩirwo thimũ ndĩrerwo nĩ mũnene wa DCI ya Thĩka ũrĩa njũĩ niĩ na nĩwe wacurĩkaga na ũhoro ũcio, aranjĩra riboti nĩ yũkire na mwĩrĩ ũrĩa nĩ wa mũirĩtu waku. Rĩu niĩ ndĩranyitĩka, ndĩranjia o kũrĩra na kĩeha kĩingĩ, ararenga thimũ. Na rĩu twaria nake thaa ici kĩroko rĩu gĩa thaa ici thaa 4, anjĩra nĩguo o ũrĩa aranjĩrire, na mwanake nĩ aranyitirwo ira. Na rĩu e thĩinĩ, na rũciũ Monday nĩ agatwarwo akathimwo mũtwe nĩgetha acoke gũthitangwo kwĩ Monday, nĩ agatwarwo igoti-inĩ. Rĩu niĩ ũhoro nginyĩtie hau, na nĩ ndĩrakena nĩ Ngai nĩ ũndũ wa ũhoro ũcio gũkoragwo ũtherete. We, eh, ne, we are sorry eh, mũndũ eh, DCI ũyũ ũracugurĩka na cira ũyũ eh, ma, mam no nĩ ũramenya rĩtwa rĩake? Ĩĩ no tũmũgwete tũmũcokerie ngatho tondũ nĩ arutĩte wĩra mũno, nĩ tũkaga gũkũ mũno na na agabuatĩrĩra maumĩrĩra, na nginya hĩndĩ ĩrĩa twarĩ gũkũ no mwarĩtie nake agakwĩra nĩ tũreterera na atũraga athiaga kũu tondũ samples cioirwo cigĩtwarwo Nairobi, na nĩ akoretwo akĩrũmĩrĩra rũgano rũrũ na njĩra nene mũno, na Ngai amũrathime mũno kũrĩa arĩ, na tũgakĩ hope atĩ kĩhoto nĩ gĩkuoneka. Nyarari, nĩ waigua mwanake nĩ anyitwo, aratwarwo athiĩ arorwo kana ena thĩna wa mũtwe, wa meciria. Nĩ kĩĩ kĩngĩtũma mathiĩ mamũrore kana ena thĩna wa meciria kũringana na mawoni maku? Kũringana na mawoni makwa rĩ, mũndũ nĩgetha atuĩke nĩ egũkorwo agĩthimwo meciria, nĩ arorwo kana hihi akĩrĩ na thĩna, tondũ nĩ wona rĩu ĩno nĩ murder case, nĩ gwatuĩka atĩ Lucy nĩ kũragwo akĩũragirwo na kũringana na mbica kana ũrĩa mamu agĩkorirwo akĩona mwĩrĩ. So, no nginya akorwo agĩthimwo meciria, arorwo kana meciria make nĩ mega kana ndarĩ sober, tondũ mũndũ ũtakĩrĩ sober rĩ, no akorwo no orage mũndũ tondũ meciria make matirakĩmuonia wega. No angĩkorwo nĩ mũndũ wĩna ũgima wa meciria, ũcio nake ekire gĩko kĩu arĩ na gĩtũmi. Tondũ kũringana na gĩkuũ kĩrĩa Lucy akuire nakĩo rĩ, nĩ gĩkuũ kĩa ũnyama. Nĩ waigua atinangĩtio mwĩrĩ kuma haha nginya igũrũ nginya haha ngingo-inĩ, nĩguo mwĩrĩ watigarĩte. Magũrũ hatiarĩ, moko hatiarĩ, mũtwe hatiarĩ, warĩ ka skull na akarutwo nginya ngothi. So, kĩu nĩ gĩko kĩa ũnyama mũno. Na mũndũ ũtarĩ na ũgima wa meciria rĩ, no eke gĩko ta kĩu. No mũndũ wĩna ũgima wa meciria mũndũ ũgwĩtwo Castro na ma, ndigwĩciria no ahote gwĩka gĩko ta kĩu. So, kĩu nĩkĩo gĩtũmi kĩnene kĩrĩa arabatara gũkorwo agĩthiĩ gũthimwo meciria. Na ingĩongerera hau ngwĩre mwĩroreri, nĩgetha tũkinye hau ha mwanake nĩ arathiĩ gũthimwo mũtwe, nĩ kuonania maũndũ mothe marĩa marekwo ũthuthuria mara connect mwanake ũcio na gĩkuũ kĩa Lucy. Nona? Na nĩkĩo kĩratũma rĩu he is the first suspect na nĩkĩo wona anyitwo rĩngĩ tondũ kũringana na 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 nginya statement ĩrĩa andĩkire kwaria ma citiratwarana tondũ ndũngiuma na mũndũ Embu ũke ũmũige Thĩka acoke akue acoke acokio acokio na kũu kũrĩa marĩ aũragĩrwo kũu na aikio kũu. Mam no ngũrie kĩũria kũringana na mwĩrĩ ũrĩa mwathire kuona ihinda rĩrĩa Lucy orĩte na ihinda rĩrĩa mwathire kuona mwĩrĩ rĩ, nĩ ihinda rĩigana atĩa in between? Orĩte date 16 January na niĩ twacokire gũthiĩ wiki ĩno ĩngĩ yarũmĩrĩire. Gwathirwo Sunday ĩno yarũmĩrĩire ndiũĩ nĩ ya mweri cigana. Tuge date 20 something. Ĩĩ nĩguo gwathirwo na nĩguo mokire na njuĩrĩ ĩyo. Haya mathiĩ twathiĩ hĩndĩ ĩyo mathiĩ tondũ mathiĩte Sunday rĩ, tũgĩcoka tũgĩthiĩ wiki ĩno ĩngĩ, tũgĩthiĩ Wednesday, tũkĩoya sample tũgĩũka nacio Thĩka. Igĩtuĩka itikũrorwo itigũtwarwo Nairobi rĩngĩ, tũcoke o kũu rĩngĩ tũthiĩ na mandagĩtarĩ tũgekĩre kuo. Na ũguo nĩguo gwatuĩkire. Mweri twerobu rĩu ũyũ makĩte ya February nĩyo twathire na mandagĩtarĩ merĩ, wa postmortem na wa DNA nĩgetha athiĩ marute wĩra oro kũu o rĩmwe nĩgetha moe sample matware Nairobi. Wow. Mwĩroreri nĩ ũrakĩigua No na nĩ nĩkĩo ahanaga atĩrĩrĩ, ndagĩtarĩ nĩ atwĩraga atĩrĩrĩ, ũrĩa arona mwĩrĩ ũcio ĩ, nĩ ta mwĩrĩ wekĩrĩtwo kĩndũ, kũringana na ũrĩa wahanaga, tondũ wonekaga tarĩ wa tene biũ biũ. Aha. Ona hau nĩho ngwendaga ngũrie atĩrĩrĩ, mwĩrĩ ũcio nĩ wathũkangĩte kũringana na ihinda rĩu that Nĩ wathũkangĩte tondũ rĩu hatirĩ kĩndũ kĩonanagia. Okorwo ti acid waitĩrĩirio kũringana na ũrĩa niĩ ndonaga, tondũ ona nyamũ icio itingĩthũgũna kahĩndĩ gathũgũnwo gathire biũ, gatuĩke gacikaro gatarĩ kĩ kana kĩ. Nyonaga niĩ ndonaga tarĩ acid yaitĩrĩirio. Angĩkorwo cukari ĩgũtigwo ĩtarĩ na nyama. Ona kĩ kana kĩ, gatheru biũ na gakamunywo magego. Ndarĩ na magego ma mbere. Gĩkuũ kĩa ruo, gĩkuũ kĩa ruo mwana wakwa kĩrĩa akuĩte, no Ngai ũĩ. Pole sana mam. Na tũrahoya. Kĩhoto kĩa Lucy na kĩhoto gĩaku mam, nĩ njũĩ Ngai nĩ agũtũma nĩ gĩgũthiĩ na mbere na nĩ gĩkuonekana kũrũmĩrĩra DCI ũrĩa ũkĩrĩ na cira ũyũ. Na Castro mũndũ wĩna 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 ũmĩrĩru wa gwĩka gĩko ta kĩu rĩ, ũcio nĩ mũndũ ũtarĩ ũtarĩ na magigi ah, kana ũtarĩ na thithi na kĩndũ kĩrĩa areka. Na tũgĩũka mamu nĩ tũgũkaga tũgĩciragia atĩrĩrĩ, ah, Mũndũ ũyũ angĩkorwo, mũndũ ũyũ boss ũyũ angĩkorwo nĩwe wekire gĩko gĩkĩ kana nĩwe responsible wa gĩko gĩkĩ rĩ, nĩ ta kuga ona makiuma kũrĩa Thĩka magĩtwara mwana cukuru, already nĩ abangĩte ũhoro wothe ũrĩa maũndũ magũthiĩ. Hihi akorwo nĩ abanganĩte na andũ arĩa makire wĩra ũcio, kana akorwo nĩ athondekete gĩũthi gĩkĩ gĩkahĩana ũrĩa agwĩka tondũ watwĩrire ũndũ wa mbere, mũndũ ũyũ nĩ endaga Lucy, Lucy akĩmũrega. Anaruta mbara kĩrabu Lucy ainĩtio nĩ mũndũ ũngĩ. Birthday party. Lucy ainĩtio nĩ mũndũ ũngĩ, na ũndũ wa gatatũ nĩ aiguire ũru rĩrĩa onire Lucy nĩ arahambio ngathĩ kũrĩa wĩra-inĩ. So ũũ nĩ ũndũ abangĩte, maũndũ maya mothe matatũ nĩ marathiĩ maka add up nginya gĩkuũ kĩa Lucy harĩa gĩkinyĩte mũndũ ũgwĩtwo Castro. Yeah, true, true. Tondũ kũringana nĩ ũramenya no tũcoke thutha hanini mũndũ ũgwĩtwo Nyarari tũrore situation ĩyo ya Lucy nĩ mauma na boss wake gũtwara mwana ũmwe cukuru Embu. Rĩu hau nĩho twambĩrĩirie twambĩrĩirie rĩu gwĩkĩra question mark. Ũyũ nĩ boss wa Lucy nĩ wamwĩrire atĩrĩrĩ oya mwana twara Embu. Kwarĩ bata wake boss na mũnini wake moye mwana ũmwe matware Embu kaĩ gũtarĩ na wĩra ũngĩ wa kũrutĩra ciana ici ingĩ ciĩ cukuru. Nĩwona rĩu tũkambĩrĩria hau na hau nĩho rĩu twarora na maũndũ ma ũmũndũ rĩu haha hatirĩ na ũhoro ithuĩ tũtirĩ athuthuria no kũringana na ũrĩa tũkũrora maũndũ macio rĩ tũkona nĩ kwarĩ na gĩtũmi kĩa boss ũcio mathiĩ na Lucy Embu. Nĩwona koguo rĩ mũbango wothe wabangĩirwo bara ĩyo akamenya nĩ tũgũthiĩ na Lucy na Lucy tondũ niĩ ngĩkĩrĩ o boss wake rĩ nĩ ngũmũ command na gũcoke gũthiĩ ũrĩa gũgũthiĩ. Na mwĩroreri ũngĩcoka video-inĩ icio cia thutha na nĩkĩo ndĩra insist mũno ũkorwo ũkĩrora ũkĩrorera video icio twekire gũkũ ũkorwo ũkĩ understand ũndũ ũcio wega kahora atĩ Lucy nĩ angĩinire favor kũrĩ anene arĩa mamahete wĩra na boss ũyũ wake. Na gũgĩkinya nginya rĩrĩa rĩrĩa NGO ĩyo ĩrenda kũ allocate mbia ĩgatuĩka atĩ nĩ Lucy akwĩrwo ũrĩa mbia cibatiĩ kũhũthĩka na mbia cigũthiĩ kwaũ. Koguo mwanake ũyũ na nĩ endaga Lucy rĩ, agakorwo ena marũrũ mũno akona mũirĩtu ũyũ nĩ andega na ningĩ nĩ acoka ningĩ akorwo akũhana tarĩ mũnene wakwa. Rĩu ũndũ ũcio ũgakorwo ũkĩmũgiia mũno na ona tũtakũrora ũhoro wa ũthuthuria ithuĩ tũrĩ andũ nĩ tũrona ona muonere tu witũ wa maitho ũkona hĩ mũndũ ũcio rĩ nĩwe wekire gĩko kĩu. Yes, athuthuria mekuona nĩ magũtũhe kĩrĩa na nĩ tũkũmũ update nginya igoti-inĩ rĩu nĩ tũgũthiĩ mũndũ ũgwĩtwo Nyarari nĩgetha tũkorwo tũkĩ update mwĩroreri mũndũ ũkoretwo akĩrũmĩrĩra rũgano rũrũ wega tũkorwo tũgĩkũ update ũrĩa maũndũ makĩhana tũgĩethaga kĩhoto kĩa Lucy na ta rĩu ũguo ũrakĩona gũkũ nĩ mũciĩ kwa Lucy na twĩna mam haha maũndũ marĩa abatiĩ gwĩka nĩ kwambĩrĩria gũbanga mathiko ma mwana wake mwana twatũra twethaga na rĩa mũico tuona results cia DNA nĩ ciratwarana na tũgakĩmenya ũcio nĩwe Lucy oragirwo na agĩikio rũĩ. Na ngwĩciria gĩtũmi gĩake aikio rũĩ rĩ, aikirio rũĩ nĩgetha akariganĩra ndakanoneke rĩngĩ. Yeah, tũkoretwo na cases icio cia andũ marora na matironeka rĩngĩ rĩ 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 ona rĩ. Koguo mendaga maikie mwĩrĩ maĩ-inĩ nĩgetha ũbuthe na ihenya, ũthire biũ Lucy ndakanaoneke. Na nĩwona mũndũ mũndũ wakua na ndanoneka rĩngĩ, kesi yake ĩkoragwo ĩ hinya mũno. Ona mwanake ũyũ rĩ, ndangĩrahotire gũthitangwo na njĩra ya ta rĩngĩ murder ĩyo, tondũ nĩũrona Lucy ndaramenyeka. Na ũguo nĩguo andũ aingĩ moragagwo. Mũndũ akoragwo na agathikwo kũndũ gũtoĩkaine na akariganĩra, tũgatũra tũragia fulani athire kũ. Nĩwona? Koguo rĩ, Ngai nĩ mwega atĩ mission yake ya kũraga Lucy na ariganĩre ndĩna faulu tondũ rĩu DNA nĩ yauga Lucy ũcio nĩwe Lucy na Lucy rĩu no kũmũthika hatirĩ ũndũ ũngĩ tũkĩrũmagĩrĩra kĩhoto kĩa Lucy. Yeah. Ma'am, thutha rĩu wa kwamũkĩra riboti kuma kũrĩ DCI mũthenya wa hwaĩ, I believe nĩ ũra, hihi nĩ ũretagĩrĩra akorwo hihi nĩwe kana tike, nĩkĩ kĩrambire gũka meciria-inĩ maku? Niĩ ndona namba cia DCI ũcio ĩ, etagwo Jacinta, no na rĩtwa, ndĩmũĩ o Jacinta tu, tondũ ndĩmwĩtaga Madam Jacinta, nĩwe nĩ mũnene. Nĩ niĩ rĩrĩa ndĩronire namba yake rĩ, ndĩrambire kũmaka. No ndĩretagĩrĩra niĩ anjĩre result nĩ yoima, Tiwe no rĩrĩa aranjĩrire watindia atĩa, ndĩramwĩra ndatindio wega na resort nĩ yoima ĩ. Ĩ na yoima ũguo. Ndĩramũria atĩa, ĩ yaima ũguo ĩ nĩwe. Niĩ ndĩranyitwo nĩ kĩũndũ hakuhĩ ndekie thimũ, niĩ ndĩranjia kũrĩra. No ngĩrĩra rĩ, nĩ araigire atĩrĩrĩ, na nĩ anyitirwo ĩ, na nĩ agatwarwo igoti-inĩ Monday. Rĩu tũratigana nake, rĩu ndĩmũhũrire thimũ ũmũthĩ, nĩguo rĩu andarĩirie wega, anjĩra nĩ agathiĩ gũthimwo mũtwe nĩgetha amenyeke, nĩgetha akorwo ndena mũtwe mwega, athitangĩrwo murder case. Rĩu thutha ũcio nĩguo ũgũcoka kwĩra the siblings na family members kana? Tondũ harĩa ndĩrarĩ ira ĩ, ndirarĩ gũkũ mũciĩ, ndĩrarĩ ha mũirĩtu, ha mũtumia ũngĩ mũrata wakwa, kũrĩa kairĩtu ka my brother kahikĩte. Na tondũ tũrarĩ nako rĩ, rĩu rĩrĩa tũrambĩrĩirie twĩrana ũhoro ũcio makĩmenya rĩ, rĩu no ũrambĩrĩria gũtũmĩra andũ message ta we ti ũragũtũmĩire? Ĩĩ nĩwe ũrandũmĩire. Ĩĩ, na ndĩrahũrĩra mũtumia ũngĩ ũrĩa ũraikarĩte harĩa, ndĩrahũrĩra mũtungatĩri wakwa tondũ ararĩ gũkũ, rĩu ndĩrakĩmamenyithia ũhoro. Rĩu ona amwe tũraire nao gũkũ, mainũkire kĩroko. Wow, na tũmacokerie ngatho tondũ nĩ makũnyitĩrĩire na njĩra nene. Ona rĩrĩa twĩrĩga nĩ mokĩte na njĩra nene nĩgetha gũtigĩrĩra no marakũhengera emotional support, nĩ tondũ Castro, ũndũ ta ũyũ ndũkoragwo ũkĩrĩ mũhũthũ. Rĩrĩa wagĩte mwana waku na ndagĩka ya mũico kũigua atĩ nĩwe wekirwo gĩko kĩa ũnyama, nĩ ũndũ mũritũ mũno. Mam, rĩa mũico rĩrĩa twarĩ gũkũ rĩ, nĩndaiguire wĩna fear ya mwanake ũyũ ena mawakiri merĩ na we ndũrĩ na wakiri, mũndũ ũragũcugurĩkĩra nĩ DCI, na tũmũcokie ngatho rĩngĩ nĩ DCI ũcio nĩ arutĩte wĩra mwega. Ĩ hihi rĩ, nĩkĩ, nĩ fear ĩrĩkũ wĩnayo ya ta rĩngĩ ĩngĩgirĩrĩria kĩhoto kĩa Lucy kĩoneke ihinda rĩrĩ hau tũkinyĩte rĩu? Nĩ twamenya Lucy nĩ mũrage, twamenya DNA nĩ ya Lucy, nĩkĩ kĩu ũngĩkorwo wĩtigĩrĩte mũno kĩrĩa kĩngĩtũma ta rĩngĩ tũtikone kĩhoto kĩa Lucy? Rĩu tondũ ena mbia rĩ, niĩ rĩu no ndĩrona ta angĩkĩheane mbeca ĩ, age kuohwo, no tondũ niĩ ndĩhoyaga Ngai rĩ, Ngai nĩ njũĩ nĩ egwĩka na nĩ ekũrũgama na kĩhoto gĩakwa. Nĩ ekũrũgama naniĩ na maũndũ mothe no mekwagĩrĩra. Yeah. Mwĩroreri, ngwĩciria rũgano rũrũ nĩ tũrũmĩrĩire mũno na nĩ tũtangĩte nginya atongoria a gũkũ, na ngũcokie thutha hanini mam, kuma rĩrĩa twarĩ gũkũ rĩ, hihi hena mũtongoria ta rĩngĩ ageretie kũnyitanĩra na inyuĩ? Aca, ndionete. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ woka. Aca. Koguo ũkoretwo ũgĩthiĩ thabarĩ ĩno na family members na arata arĩa makoretwo magĩkũnyitĩrĩra? Tũthiaga na arata na family. Na Ngai e mbere tondũ ũcio nĩwe. Ũcio nĩwe mũnene. Nĩwe ũnyitaga guoko. Mam, gũkũ nĩ watwĩrĩte Lucy nĩwe wakũroraga, nĩwe wagwĩkagĩra tũmaũndũ twa mũciĩ ta mũciari. Ĩ hihi ũkoretwo ũkĩ manage atĩa na rĩu ta thaa ici ihinda rĩrĩ iritũ rĩ, nũ wĩ hakuhĩ nawe mũno ihinda rĩrĩ? Rĩu niĩ rĩ, o arata rĩ, niĩ no manyitagĩrĩra, tondũ ta rĩu ira mweri 21 nĩ ndĩrarĩ thibitarĩ Mwea, na no arata marandũma, ndera mũndũ ngathiĩ thibitarĩ rĩ, akandũmĩra fare. Mũirĩtu ũcio wakwa nĩwe ũrandũrĩtie, kuma last year niĩ ndũrĩte nyuĩte ndawa, na nĩwe ũtũrĩte anyitĩte guoko. Okorwo nĩ ndĩrarwara ngamũhũrĩra thimũ, ndarwara ngamũhũrĩra thimũ. No Ngai no mwega tondũ ndiũĩ ũndũ ingĩkiuga na ndiũĩ ũndũ ingĩka. Ngai o ũcio waheire rĩ, na acoka gwatuĩka nĩwe wathiĩ nake, niĩ tondũ ndirona nĩwe wathiĩ nake tondũ nĩ gũtwara ũratwarĩirwo rĩ, nowe ngũikara nake. Na arata no mekũnyitĩrĩra tondũ nĩ njũĩ matikũndekia atĩ tondũ nĩ ndathika Lucy. Mwĩroreri, nĩ rũgano rwĩna ruo mũno. Nyarari ngwĩciria mama angĩkorwo no ũtwĩtĩkĩrie, nĩ njũĩ mwĩna rĩu nĩ mũbango wa gũthika Lucy, nĩ mũndũ ũrĩa warorete igũrũ ona finances ndũĩ cikuma kũ. Angĩkorwo no ũtwĩtĩkĩrie tũhũthĩre namba, tũhe mwĩroreri namba, tũteithanie online, tũkorwo tũgĩthika Lucy, ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno. Mwĩroreri, ta ũguo ũĩ niĩ mũno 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 ndiĩkaga story cia ta rĩngĩ cia charity na gũcangithia mbeca, no ihinda rĩrĩ No nyende tũnyitanĩre hamwe, tũkorwo tũgĩthondeka njĩra ya ũrĩa tũngĩhurũkia Lucy. Ona angĩkorwo matigari macio ma Lucy, scar ĩyo na mwĩrĩ ũcio, tũkorwo tũkĩhurũkia Lucy, at least mama amenye mwana wake nĩ ahurũka na njĩra ĩrĩa ĩbatiĩ. Mam, ngwĩciria nĩ tũkũheana namba yaku, njĩtĩkĩria tu tũheane namba yaku, na twaheana namba mwĩroreri, please ndũkahũre namba ĩyo ũtangĩkorwo nĩ ũteithio ũraheana. Hena andũ aingĩ mũno makoragwo ta rĩngĩ na ona he andũ mangĩhũra ta rĩngĩ ona bamĩrĩ ya mwanake ũcio makĩenda gũ threaten mum nĩ ũndũ wa ta rĩngĩ nĩ mwana wao ũnyitĩtwo. Please reke tũhũthĩre namba ĩno gũ support, tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra mami wa Lucy nĩgetha akorwo akĩhurũkia Lucy. Lucy nĩ mwana wake wa the last born na nowe wamũteithagia. Nowe wamũteithagia. Nĩwona? Koguo rĩ, nĩ tũkũheana namba hau nĩgetha tũkorwo tũkĩhurũkia Lucy na njĩra njega, at least ngoro ya mam ĩhorere. Na nĩ njũĩ thutha ũcio Ngai nĩ akũhe mam ngoro ya thayũ, agĩe na thayũ nĩgetha mũtũrĩre ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Na angĩkorwo wĩ hau ta rĩngĩ wĩ wakiri na ta rĩngĩ ona wĩ mũtongoria, no ũkorwo ũgĩtindĩka cira ũyũ wa Lucy nĩgetha tuone kĩhoto kĩa Lucy. Lucy aroragirwo na njĩra ya ũnyamũ mũno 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 mũno, na no twende kuona kĩhoto. Na recently nĩ tuonete issue ya ikuũ mũno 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 mũno, nĩ tũrona andũ makĩũragana na njĩra njũru mũno. Nĩ twĩrĩga juzi nĩ tũrarehire rũgano rwa kairĩtu ka mĩaka 20 karoragirwo na karaikio mũgũnda wa macani. Ũndũ ũyũ ona thirikari ĩbatiĩ ĩingĩrĩre nĩgetha tũmenye mayouth maitũ rĩ na ũrĩa meciria mao marahana. He hĩndĩ kwarĩ na maũndũ ma kuga ta rĩngĩ, especially gĩkũyũ gitũ, nĩ tũrakorwo tũrateng'eria meciria mũno. Tũbatiĩ thirikari ĩingĩrĩre nĩgetha nginya security ya andũ, andũ kuma athuri a nyumba kumi, macibũ, nĩgetha tũgakĩmenya mũndũ wĩ itũra rĩanyu nũ na nĩkĩ ekaga. Ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno. Mam, no nyende tũheane namba nĩgetha tũkorwo tũgĩkũnyitĩrĩra. Heana namba. Namba yakwa nĩ 07 21 104 150. Cokera rĩngĩ. 07 21 104 150. Ĩkuma Nancy Mũngai. Niĩ ndamũhoya, ndamũhoya mwĩroreri wa Castro Media, mwĩroreri wa Gĩkũyũ Flavor Media, ndamũhoya rekei tũnyitĩrĩre mami wa Lucy nĩgetha tũkorwo tũkĩhurũkia Lucy. Ona tũtirenda maũndũ maingĩ, twambe tũhurũkie Lucy. Angĩkorwo wĩ hau wĩ wakiri, atongoria aitũ, no tũmũhoye, twĩna suspect, reke kĩhoto kĩoneke, reke ũthuthuria wĩkwo wega, reke angĩkorwo he mũndũ ũngĩ represent mam, tondũ mam ndagũtũra athiaga igoti-inĩ, mũndũ ũngĩhota kũ represent mam angĩkorwo nĩ wakiri, ũndũ ũcio no ũkorwo wĩ mwega mũno, mama agakorwo akĩhurũka tũkĩrũmagĩrĩra kĩhoto kĩa mũndũ ũgwĩtwo Lucy. Nĩ tũkĩte gũkũ rita rĩa mbere, nĩ tũkĩte rita rĩa kerĩ, rĩrĩ nĩ rĩa gatatũ, na tũgũtũra tũkaga gũkũ nginya rĩrĩa kĩhoto kĩa Lucy gĩkoneka. Na nĩ njũĩ nyarari no he rũgano rũrũ tuonire media-inĩ, by the way, tuonire kwarĩ Kwarĩ Citizen. TV na wĩkĩtwo nĩ mũndũ ũĩkaine. Mweri 6 January, February. February, tondũ rwekĩtwo nĩ mũndũ wĩtagwo Gatete Njoroge. Yeah. Gatete Njoroge nĩwe wekĩte rũgano rũrũ, na nĩ njũĩ no agũcoka gũkũ na gũkũ rĩngĩ, tondũ nginya eroreri a Citizen othe no metereire mamenye atĩrĩrĩ, hihi Lucy gwathire atĩa na kĩhoto kĩa Lucy ũrĩa gĩkuoneka. Koguo rĩ, we invite even all media nĩgetha tũkorwo tũgĩkava ũhoro ũyũ, na ta rĩngĩ andũ arĩa makinyĩirwo na ũhoro ũyũ na no makorwo mena ũteithio o wothe. Nĩ tũrabanga mathiko, nĩ tũrenda cira ũgĩthiaga na mbere, tuone kĩhoto kĩa Lucy. Maũndũ macio mothe twamũhoya kuma kũrĩa online mũkorwo mũgĩteithĩrĩria mam akorwo akĩhurũka, tũkorwo tũkĩrũmĩrĩra kĩhoto kĩa Lucy Nyarari. Aha, nĩ waria mũno Castro, na niĩ ngwenda nyambe ndĩtĩrithie kũrĩ andũ aya he angĩ matũraga manjũragia, "Nyarari, Lucy ndarĩonekana, Lucy ndarĩonekana." Nĩ tũgetaga message icio, na ndũmĩrĩri nĩ ĩrarĩkirie gũkorwo ĩgĩkinya mũthenya wa ira, thutha wa DNA gũkorwo ĩgĩkwo, tũratuĩkire gũkorwo tũkĩmenyithio atĩ ũcio warĩ mwĩrĩ wa Lucy, na rĩu gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ tũtigĩtie gwĩka ĩndĩ rĩu no mathiko. And so no ngũhoe na gĩtĩo namba ĩyo ũrona twĩkĩrĩte hau ya Nancy Mũngai, ũkorwo ũkĩmũ support na nĩgetha tũkorwo tũkĩhurũkia mũndũ ũĩkaine ta Lucy na njĩra ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire. Mam, mwĩrĩ wa Lucy waigĩtwo kũrĩa ũguo mocarĩ-inĩ ya Embu, na ndirakĩmenya kana thutha wa kũgĩa na riboti he maũndũ mũgĩbangĩte, kana nĩ hĩndĩ mũkwambia gũbanga ya either ũrĩa agũgĩkorwo agĩgĩthamio kuma kũu akĩrehwo mocarĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ hakuhĩ na maũndũ ta mau. Arĩ o Embu, na ngwĩciria arĩ o na kabagi kau, bagi kau aikĩtio nuthu ĩyo mwĩrĩ ũcio. Na ũmũthĩ nĩ ndahũra thimũ kwĩ DCI ũcio wĩtagwo Jacinta rĩ, nĩ anjĩrire nĩ mekwaria na arĩa me kũrĩa nĩgetha na ithuĩ twabanga manyitanĩre merane ũrĩa ingĩthiĩ kũgĩra mwĩrĩ ũcio. Koguo nĩ ekũnjĩra gũgĩkinya hwainĩ egũkorwo anjĩra nĩgetha bange kana tũbange na arĩa tũkũbanga nao ũrĩa tũkagĩra mwĩrĩ ũcio tũmenye kũrĩa tũkũũtwara. Wow, na ona mũthenya wa mathiko wagĩkorwo ũgĩbangwo mwĩroreri no tũgagĩkorwo tũgĩkũmenyithia, no ũndũ ũrĩa rĩu wĩ haha mbere itũ nĩ ũrĩa tũkũhota gũkorwo tũkĩruta mwĩrĩ ũcio mwena wa Embu, tũũtware mocarĩ ĩrĩa ĩkĩrĩ hakuhĩ na gũkũ, gũkũ nĩ Makũyũ, na hihi ũrĩa mĩbango ĩyo yothe ya mathiko ĩgũgĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Na maũndũ macio mothe no marabatara mbia by the way, ona thirikari ĩgĩkaga ũthuthuria DCI ndangĩkĩmwĩra rĩu nĩ ndakũrĩhĩra mwĩrĩ ũkai mũgĩre mwĩrĩ, no direction akũheo rĩu mwĩrĩ nĩ ũharĩrĩirio we ũkamũgĩre mwĩrĩ mũũtware kũrĩa mũkũũtwara. Ũguo ngugaga mũnyarari, ũhoro ũcio wothe wa kũrehe mwĩrĩ ũrabatara o mbia, hatirĩ hĩndĩ atĩ DCI magũcugurĩka ningĩ marehe mwĩrĩ gũkũ, koguo mama akũhũrĩrwo thimũ erwo athiĩ agĩre mwĩrĩ wa mwana wake, na hau nĩho tũrauga we should chip in, namba ĩyo twĩkĩrĩte hau, no ũikie support ĩrĩa ũngĩhota, o kĩrĩa wĩnakĩo ikia hau nĩgetha tũkorwo tũgĩ support mum, akorwo akĩrehe mwĩrĩ wa mwana wake, na nginya mĩbango ya mathiko ĩkorwo ĩgĩbangwo na njĩra ĩrĩa ĩ njega mũno makĩria, na toguo mam, waigua mam akiuga, mam atũragio rĩu nĩ arata, arata nĩ ũrona nĩ athiaga thibitarĩ, athiĩ thibitarĩ nĩ arabatara ndawa, no mũrata akũhũrĩra thimũ amwĩre nĩ ndathiĩ thibitarĩ ndĩrabatara ndawa, makamũikĩria, na he handũ hakinyaga andũ makanoga, koguo rĩ no twende tũ support mam, nĩgetha akorwo ta rĩngĩ ena njĩra njega ya medication, na nĩ ũrona thaa ici ena meciria maingĩ mũno mũno mũno, na tũcokerie ngatho arata ake na andũ a itũra a gũkũ, nĩ mamũnyitĩrĩire na njĩra nene na magakorwo me hakuhĩ nake ihinda rĩrĩ iritũ. Nĩ ũrona rĩrĩa mũndũ atakoragwo ena andũ aingĩ, nĩ ũkoragwo na meciria maingĩ na meciria nĩ marehaga thĩna mũno, koguo rĩ tũkamũcokeria ngatho inyuothe. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ twarĩ gũkũ nĩ twakorire atumia aingĩ mũno gũkũ makoretwo mokĩte kũnyitĩrĩra mam, ũndũ ũcio we don't take it for granted. Ngai amũrathime mũno makĩria. Yeah, Nyarari, ndiũĩ kana wĩna kĩũria kĩngĩ ta rĩngĩ tũkĩrĩkĩrĩria. Kĩũria kĩrĩa ndĩnakĩo nĩ kũrĩ mam, although nĩ njũĩ nĩ kĩũria kĩritũ. Mam, kũringana na ihinda rĩrĩa rĩothe tũkoretwo tũgĩetha Lucy rĩ, na ona ihinda rĩrĩa ũkoretwo ũgĩeterera DNA, na rĩa mũico nĩ wakorirwo ũkĩnjĩra riboti ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkiuma nĩ ngũkorwo ngĩiganĩra nayo. Either akorwo nĩ Lucy, ongorwo nĩwe nĩ ngwenda ngorwo ngĩmũthika na nĩgetha ngoro yakwa ĩiganĩre. Hihi riboti ĩyo nĩ ũrakorirwo ũkĩiganĩra nayo? Nĩ ndĩraiganĩrire tondũ nĩ ũndũ tũtũrĩte tũhoete atĩ ũrĩa wothe gũkumĩrĩra rĩ, to Ngai nĩ onete rĩ, na arĩ oho maũndũ macio othe magĩgekĩka rĩ, niĩ njĩtĩkĩrĩte, ona arata akwa no metĩkĩrĩte, na nĩkĩo tũkũnyitanĩra nao tũcokie Lucy kũrĩa aimire. Sawa sawa na pole sana na nĩ ũndũ ngũhoya no Ngai nĩ ndĩramenya nĩ agũthiĩ na mbere na gũkũhe hinya ona kĩhoto nĩkĩo tũrathing'ĩrĩria mũno mũno gĩkorwo gĩkĩonekana ona twarĩkia mathiko cira ũyũ no ũgũthiĩ na mbere nĩgetha tũtigĩrĩre mũndũ ũrĩa wekire gĩko gĩkĩ onake nĩ egũkorwo agĩ face watho nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũgĩkoragwo na kĩhoto gĩa gũkorwo akĩruta mũndũ ũrĩa ũngĩ thĩ ĩno ona angĩgĩkorwo akũhĩtĩirie na njĩra ĩhana atĩa. Na Castro ona Lucy ti mahĩtia akĩrĩ namo. Lucy ti mahĩtia arĩ namo, kĩo gĩake na gũkorwo atĩ ndarenda mũndũ ũcio nĩkĩo gĩtũmĩte rĩu tũkorwo tũtirĩ nake. Yeah, na andũ arĩa makoragwo na, na, na marakara ma naihenya, we mũndũ akũrega wachana na yeye, tondũ mũndũ nĩ agĩkoragwo na gĩtũmi gĩake gĩa gũgĩgwĩtĩkĩra kana gũkũrega. Na ona hihi ta rĩngĩ agĩkorwo na gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩatũmire amũrage nĩ ta rĩngĩ maũndũ ma wĩra. Mũndũ ona nĩ athiaga akaga wĩra, na handũ ha kũruta mũndũ thĩ ĩno rĩ, nĩ kaba ona ũkĩmũbutithie wĩra ĩ, handũ ha gũkorwo ũkĩmũraga na mũno makĩria njĩra ta ĩyo. Yeah, true, true, true. No ũkorwo wĩ commander wĩra-inĩ, no ũkorwo wĩ mũnene wĩra-inĩ, no ndũngĩkorwo ũgĩ command mũtũrĩre wa mũndũ. Ndũngĩ command mũndũ atĩ ũkorwo tondũ we nĩwe ũramwatha atĩ nginya ũ decide rĩ agũtũra nginya rĩ na agakua rĩ. Yeah, that is not up to you, na nĩkĩo tũrahoya thirikari ĩkorwo mama akorwo akĩona kĩhoto kĩa Lucy na andũ arĩa othe mangĩteithĩrĩria cira-inĩ ũyũ, mawakiri professional, mawakiri ma chip in nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitĩrĩra mam, tũkorwo tũkĩmũteithia nĩgetha kĩhoto gĩkorwo gĩkĩoneka. Na nĩ tũcokerie ngatho bado kĩrĩa Directorate of Public Prosecution, tondũ rĩu ihinda rĩu mwanake ũcio nĩ agĩte kĩndũ angĩthiĩ Tũgĩthitangwo nakĩo tondũ tũtiũĩ Lucy ekũ, no thaa ici at least magĩthondeka bail nĩgetha makorwo makĩmũtwara igoti-inĩ, nĩ tũrahoya Ngai atĩ kĩhoto kĩa Lucy gĩkorwo gĩkĩoneka. Yes, yes. Mam, nĩ ciugo irĩkũ ũngĩenda gũtũmĩra mwanake ũyũ? Rĩu niĩ ngũmwĩra atĩa mwathani? Niĩ ndirĩ na ciugo cia kũmwĩra tondũ niĩ nĩ aramakia na ngarigwo nĩkĩ amũririe, nĩkĩ amũririe. Sawa sawa, no ũndũ njũĩ nĩ atĩ wathiĩ ũrĩhagĩrwo o gũkũ thĩ, gũtirĩ wathiĩ ũgathiĩ igũrũ. Yes. Tũkĩrĩkĩrĩria mwĩroreri, toguo twakwĩra, namba ya mam ĩ haha thĩ, ũngĩhota kũmũ support na njĩra o yothe, Namba nĩ twagwĩkĩrĩra hau nĩgetha Lucy akorwo akĩhurũkio na no tũgũthiĩ na mbere na gũkũ update o rĩngĩ o rĩngĩ. Nĩ tũgũka gũkũ, nĩ tũgũcera gũkũ nginya ona mũthenya wa mathiko no tũgoka nĩgetha tũkorwo tũkĩhurũkia Lucy. It's so unfortunate atĩ nĩ twa chip in harakati ici cia gwetha Lucy na rĩu nĩ twamenya Lucy nĩ kũragwo oragirwo. Tũkũ make sure nĩ twamũhurũkia na njĩra ĩrĩa njega mũno makĩria na tũkahoera mam thayũ, Ngai akũhe thayũ. Ngai akũhe thayũ biũ, reke ũndũ ũyũ, Ngai nĩ oĩ mĩbango yothe, Ngai nĩ amenya, nĩ oĩ gĩtũmi, ta rĩngĩ mandĩko matwĩraga atĩ gĩkuũ kĩa mũndũ mũthingu gĩkoragwo, gĩtikoragwo gĩ gĩkuũ, gĩkoragwo nĩ gũkoma. Ngai atharaga mũndũ tondũ wa maũndũ ta rĩngĩ moru mũno marĩa mangĩoneka mbere ĩyo, reke tũ hope atĩ Lucy nĩ Ngai amũtharĩte, reke tũtigĩre maũndũ macio mothe Ngai, na kĩhoto kĩa Lucy no nginya kĩoneke, tondũ Ngai nĩ arĩ Ngai nĩ atũraga muoyo na Ngai nĩ arĩ hinya. Tũkũrĩkĩrĩria hau mũndũ ũgwĩtwo Nyarari. Niĩ njĩtagwo Timo Castro na angĩkorwo ũratwĩrorera wĩ gũkũ gwa Castro Media na nginya Gĩkũyũ Flavor Media, nĩ tũcokagia ngatho nĩ inyuĩ mũthiaga na kwĩrorera tabarĩra citũ. We don't take it for granted. Ngai amũrathimage mũno makĩria na mũka make sure nĩ mwa subscribe na mwahihinya notification bell nĩgetha tũkĩ upload video ta ici na ingĩ nyingĩ ũgakorwo wĩ wa mbere nĩ kũnyita riboti ĩrĩa tũramũrehera. Niĩ ngĩtwo Timo Castro. Yes, ngatho cia mwanya mũno mwĩroreri, niĩ naniĩ njĩtagwo Nyarari ya Mũrang'a, nĩ ngatho.